imwe turorie akwira takinya maguta tamirurumie jigue riu ri ure muraramire wayo ri ni ugukwira kana ngari yo ina mithi kana ni kuhota thabari ino yao ya tutamne njwe ndingihota thabari na ndikurekia thabari no nyingi ri ngeithi nyingi muno asante kuma kuria Ndaragwa andu ku no kimako kirere mena kio tondu no Ndaragwa ithuĩ tukoragwo tunyitanite na county na turiganitie na county etagwo Laikipia na hindi ya Laikipia yagwetwo na ndaigwa watemana ndiramende tu icio ni tuguciaririria ndugetekere tu meha tutaciariririe tondu andu aria memwe na wa thirikari mareciria ni hindi ya Passover ati ni mekwirwo mathinje gaturume gatari wihia mahake mirango yao thakame ati nigetha riria Emboreri ukeruge mirango yao ingiuke kumare yothe so kure gwitu Ndaragwa tuko turiganitie na Laikipia East tukarigania na Laikipia West tukarigania na Kieni tukarigania na Njororoko tukarigania na Kibibiri mwena uri ungi ithuĩ na tukarigania na Muranga kuria mutito-ini tondu turiganitie na Muranga kuria githaka-ini so uguo no tunyitanite nao na turageragia guthondeka barabara thirikari ya wero iga njogu ni ikuigua ngari tamaritie nacio ikimera ati barabara ĩyo ĩrathondekwo hau igerere hau yumite kuria gwitu Nyandarua ni kumanegenera andu aria mangiaria na njogu ni ithuĩ tondu ithuĩ twi kũu mutito-ini na ithuĩ tuikaraga kũu githaka-ini so macio mothe ni ndirenda twarie na tutikarehe ndeto cia muhuhu twarie na facts wari undu wa kana tukaruta video tukathaka wari undu wekate tugacaria haria tukarora utuonie ni kũu kuri kweringo ciama ati gwituika murimo oka ni gucagura aria marenda thirikari na aria mataramienda hindi turari horo maundu maya mangi makarorwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ngeithi nyingĩ muno kuma gwitu Ndaragwa nĩnjĩirwo kũgeithie muno nĩ arimũ nĩ mwarimu etagwo Kĩmani no ũrũgamĩrĩire nati na mũnini wake etagwo akoragwo harĩa handũ hetagwo Makereka yetagwo Njari so andu acio othe nĩ manjĩria kũgeithia na arimũ nĩ andu a bata muno na mena kĩmako kĩnene muno ndaigua ari horo wa mwaki macukuru-inĩ na tondu ndĩ mwena wa safety kũu nĩkuo njuhĩgĩrĩire muno ri no ngũgĩkũhe recommendations igĩrĩ ithatũ iria arimũ na aciari mangĩgeria kũgwatĩra tondu thirikari ĩno ĩtarĩ na bata na mũndũ ona nginya mwana rĩu ndĩ na bata nake thengio muno nĩ ũndũ wa kũnjĩta asante nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ tarekei twambe twanjĩrĩrie hau he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Hama na hũrĩire rũciinĩ nja ithuĩ tũrairwo tũgĩre ciana ũmũthĩ ngĩũka rũciinĩ rĩ nyingĩ ndakorana na ciana nyingĩ na aciari ao makĩinũka ndanjia kwĩyũria nĩkĩ so nĩ twageria kwaria na ũmwe mũciari ũmwe anjĩra ithuĩ tũrahendirwo tũiyĩre ciana tondũ gũtirĩ na thayũ thĩinĩ wa mathukuru Kiambu already cukuru nĩ cianjĩtie kũhingwo no nĩ mũthenya wa mweri ĩmwe cukuru igĩrĩ already merĩtwo mainũke thukuru nginya utara no menye ta iria cirigicĩirie utumishi nyingĩ ciacio nĩ iranjia kwĩrwo ciinũke iria cirigicĩirie utumishi tondu nĩ kaũndũ mareranĩte marahana ta mareranĩte othe tugwĩka atĩa injike twanjie naye tondu nyo nĩ nyumũkĩre thirikari-inĩ ĩno nĩ nyuĩ mũkĩnyitĩrĩire matamu gwa kahinda gaka tugwĩka atĩa na thukuru ici citũ tondu twathianga ũrĩa tũrathiĩ tiga acio 16 twahota kũ lose a whole generation Thengi muno bona Njenga na ngire Mbote ndakĩmũigua ũrĩa harĩirie Mbote ndamu compare na imona toko tũgĩthoma nacio thukuru hĩndĩ ya mahenya ma twĩtagaria hinya maya maraya marathoni he imwana cia Somoka cicirĩtie nĩ 100 kũreka mũrĩ gũgĩthiĩte hakuhĩ gũcokera namba igĩrĩ agĩthiĩ raundi ithano rĩ ukona ni aje wego mwico-inĩ rĩ akoraga ũrĩa wanjĩrie thutha nĩamũkinyĩrire rĩu ndĩra Mbote atĩrĩrĩ ahore atiga emotion rũgano rũrũ rũra mũno anjia na speed yo rĩ tũtikinya ndagĩka 30 atahũmĩte ũguo rĩ ĩtoro ngiri ĩtoro ngiri mwĩtaga kamũndũ nĩkĩo tũmetaga emotion batari nĩ tondũ makona ũrũmũ ingĩ but bũrũri no yagĩthiĩ na mbere nyambe njuge it's a sad moment for the country and ti ũhoro wa thirikari nĩ ũhoro wa society na ciana iria turarera na nĩ ngwenda tũbagie kweheria mũrigo wa thirikari na mũrigo wa society tondu mwana atanakinya wa mwarimu nĩgetha atuĩke wa thirikari ambaga gũkũra kũrĩa umĩte na nĩ akũringanaga na kwĩragwo mbeũ njega yumaga ikũrĩro na mwana ndanathũka tondũ nĩaingĩra thirikari-inĩ kuma secondary gũthiĩ mĩaka 4 acoka tondu kũrĩa umĩte kuma ikuriro kinya makanitha-inĩ ndeto iria turamahe na social media marafindwo niki one thing ni kwenda gusupport undu wothe mundu wothe urerogera mwana waku kaba ugikorwo na kirimu kimwe kinyumba
gukira mundu ari genius no irima gwe video rathiuruka ya uria ku kwathire kwa hire no uria ciana rona ciokiririo tuko cio njudo wa mwake ndikwenda kugweta acio masini tondu cio igotini no ciana uria cia somokire cina night dress ikigeria kurira ukaimagine mwana etoro innocently ni ndi arikia hu mwake enda gweci horo wa rusini okirio ni kiutheri acoka atuika trapped agagwa kurira ti undu wa electric vote atoge blame thirikari ni undu wa ciana cikarire handu cianyitwo no muru to nino njugire ni ngoma matonya mariria amira maundu mathunguta maria mwina mu ma mwarimu tondu waigua news ya thiuka with the propaganda ni turu marauga ati turi arakarie ni mwarimu anga no mona kaba mioyo ya ciana yothe igithira na kuringana na mubango wao ndore ciana 13 cikue wale ciana ciothe ikue toria muhingire murango mutina choose atwahinga murango wa ciana 13 kwa mutihinde kwambiririo twanakorwo na kiundu kiu gia ciana gukorwo ati ni cianyitana kana ukaigua ni iratumanira ndumire na iko tari kiwifu ati ukaigua thukuru neighbor oguo aikorwo utumisi ciana cia irio ni irainuka kabaguo tondu kaingi no akoraga matana thugunda ni ma communicate ya thukuru cia ni abai ni no nyende kwariria ciana citu ni njui haria mari acio merekirio guo tutana tu igotini igatua no wekiri uguo na mai proof igotini tondu you are innocent till proven guilty dinama ona matare maratwirwo haria mari ni maraigwa ta mangigoroka mathikana mwana mundu marari murata eirima ti undu wake kana thaici ni muhuruku e mosa rikia ndamenyekana ni undu wa giko gia kuwekire ndimire gutire ngoga mundu anaheo thino ni gukorwa ati we niwe wina record ya njuru muno ya criminal na ni njui thakame ni itetagira na ciana icio ciahota kuhandwo ni thakame ya ciana icio ciao na mbuiria maugire mirere ngwaria ciana tha ici cie thukuru ikurira thomera iria ingikoigie cia guthugunda kiunda kiu ndimere aciari mamutwarite ku muthome nigetha undro turo wao ithu tugithoma tweciragia ni mami turathomera na ngwiciria mami ndakire muthomo no fe arihaga na kiria ndathomire thukuru na kiria tha ici thomaga nikyo kindeithĩtie oya kanyaga kamĩaka yaku ina na nigetha kirio kauma na kiwe ga guteithia na no ningi to githomo to no ume wi na no ume wi criminal njuru muno gia na gukorwo ati ono gikaima kundu ku society na ngai ni undu wa wegore watona guthukuru ni uga gutongoria no njiri arimu ona inyu ni muhetwo uhoti wa gukorwo ati ni no marahota gukorwo mukimonita mawigwi ma ciana reke tutige gukinya handu hau ha gwiciragia ati ni marauga ni megwikona mugeciria matingika tondu kwina rumors yathi ati kwi arimu mae na information itumisi ni rafangwo makiana ta mahuthiriria thaici ciana icio ni irekire kiundu gitangiri dibacika ni nguga kungikinya kwina rumors te thini wa thukuru twana hindi ya corona ni twateire kinya almost a year na twacoke tukirikaba no aria marusire mwaka ucio umwe ni macokire thukuru na makirikia no muthi membo na magithi university na mwe mema wira it cost us nothing as a country and a society gukorwa ati thukuru ni abahigo kwa muda tucofu kiwefu kiu tugacokia ciana thutha cina syllabus igana thutha no si muoyo na meciria mao makindirite gukira tutengerani na syllabus ni tondu wa thukuru iria ci mbere ati for example kirathi ya form 3 thiku ici thukuru nyingi marikagia syllabus ya majagia syllabus ya form 4 second term ya form 3 muratengerania na thukuru mutienda gukonsider ciana ici na mawigwi macio ni undu wa roten ibaru roten nini ci hau igatuika diciani na thukuru to taru muthiri kinya syllabus yo iratengerana ingikoni ya YouTube ikopa kurugama tondu wanthi kinya infrastructure ni thukie ugwa ciari me kwamba magire muhuko-ini cost ringi gucoke guthikanwo gucoke ningi kuhonia ciana icio even emotion tondu gutire mundu bibi na ngai muguruki ona ngikora menete ati mundu urikani ati ngania murikaraga nake ni akwa na danakwa ni accident akwa ni mundu ramuoire kibiriti aramucina ngwiciria ituoso take time ciana icio ci thukuru cia tigara ci muoyo na iria innocent ukahona ngoro ni go society ona ithui twi mucie reke tutige kurera kababa na kamamu bwana Njenga to turia ciari ni ndikuga
punishment icoke thukuru tondu gwa yukire human right na guyuka ihoto cia ciana nene muno but no tugeri go strike balance ya ciana ya horo tungi discipline ciana whether ni miario na ningi ona kanithari ni tutigo concentrate muno no horo wa kurathimwo ni tuniche ciana morally ati tumerage o mundu wi bata gukira utonga uguo ni kuga ati twambe tukurie tondu mbewino irasiria no ithugunde mwana ucio wi high school wathugunda gucina mundu atigitie miaka 3 maybe tondu ciria ni kirwa miaka 14 to 18 miaka 3 atuike adult o gibande arekererio nethi na gikorwo miaka 15 no wicirie kunina ciana magana no mahinge dio niki twetereire ta society gukamukira oya gibande utuike guku so it are raising a very dangerous society na reke tutige kugati ati ni ciana cituthia aggrieved. Let us face the reality twimeurie turamarera na turamuiga na maisa mariku na turamafidiki thino wa misi yitu no gari injini wega we are raising a very dangerous society very you know ciana iterereka ciana iterenda kuigwa school unrest ni jokuna oru muingi muno muno na elere tirire ya hede ya St Kizito ni hede ni mugigire information na yage kuiguo ni mathukuru maria mangi riri marakura amenyekana no wenye ni mararaniria wenye ko wenyewe ni aciari umegwitwo maririo kane atia tugwika ijini ni uhoro wa ngoma as much as kwina ngoma iratha makari tondu andu ingi ni ma relate uhoro ucio na spiritual world maundu maria mehitho-ini maundu ringi tutari na control namo however ni tuigagirira ngoma maundu ona mamwe matari make gwiciria uguo twiga uhoro wa maundu values cia mwana ucio ri kwao eragwo atia ni ekaga uria arenda tondu angikorwo ati kwao ni aheagwo wiathi wa gwika uria arenda ri thikũ ici njenga wonaga ciana turarea na social media maundu maria marona maundu maria mareka na he hindi ndaigite atiriri haha twimenyerere muno ni maundu maria twikaga ithuĩ turi agima kuandamana ni kwega muno demonstration but how do we behave ria twathie on the streets tucinaga matairi tugaikiria ngari mahiga tugathukia rami maundu maria ma destruction koguo ciana icio nacio no irona ngauga atiriri ni nyonaga ndiye kana cukuru ni turagia horo wa counseling classes na ki tondu ni twagirire gukorwo ati every institution ya thukuru ni kuri na counseling a professional tiate tondu ringi we mutungatiri ugathie ukauga we no uhote gu cancel mundu a professional uthomeire horo wa counseling tondu njenga undu uria tukudila naguo munene ni trauma ya ciana ici iria ira survive haya he undu mo jokete kumenya na ni ngwiciria ni tuku review as a country uhoro ukoni uria twakaga mathukuru maitu njenga ungitwara mwana waku thukuru o wothe no ndungikira kuona ndomu waigira munene wa mbere after that's it ona muciari ndangitikirio guthie kuona mwana wake haria komaga gugacoka gukerwo uhoro wa safety measures uhoro wa riri ati mwana uyu uri murango ni uriku tondu angikoo ni murango wa cuma ri kume mwaki murango ucio mutingi uhutia tondu ni muhiu so die kana ni turoragwo maundu mamwe as much as twina wira muingi wa kuruta iguru ukoni mitugo ya ciana ri no ria tukuhota kuma team kana kumonia njira iria yagirire ri ona ithuĩ twita society kana twita bururi ni twagirirwo kurora safety measures mwana uyu ni oe kuria angiurira in case of anything aya turerwo atiri mathukuru mamwe ri dormitory head ainuka na macabi na ndakomaga cukuru agathie ciana ici njenga ungithie mathukuru maingire ni kuhingirwo mahingagirwo ni ta njera ya ciana na gwiciria atiriri mundu ni mundu rimwe mundu ni endaga a breathing space tungiaga kumetikiria o uria wiragwo kindu ungihinga iyo hingiririe cuva ni ku blow aga tondu ni red vatara kuhihia koguo ri ngona ciana ici itire na breathing space njenga no ndikani urorete wega muno karora ungithie mathukuru maingi ginya subordinate staff akwaragiria tariwe mwene bururi there's a lot of toxicity mashukuru-ini be it the head teachers na ki ungirora aingi ao
ni matritaga aciari na njira itagirire koguo kona atiriri angikorwo mwana uyu ni ararora muciari wake agikumwo ni head teacher kana uria ri akona hita uyu ena authority over the parent koguo ni maracaria handu ha gwika atia a breathing space ngauga atiriri he documentary ikoragwo America a series ikoragwo ciana iria ciarema magathie handu ha guthie juvenile magathie njera cia andu agima na ciana icio ri ringi ni mwana uhura mamu wao ni mwana uyaga na ndarai ati to ndi kindu araga no kurema magatwarwo njera ya andu aria mohetwo for life ndirakwira atiriri he kamwana gekiritwo macicio kari gationaga at all gagitunyo macicio that boy was traumatized makiuma ko engineer ciana icio ikoragwo ikiuga mamu wao ni sorry na maka reform tondu woria mona kou ndigwiciria ni tugikinyite handu ha gukinyia ciana citu ati ni ikuohwo na ki ona gutuika ya ni njui ni megwitwirwo matua maritu muno ma watho but ona ithwe twita society na bururi reke tunyitanire reke turi aciari tutige kune mwarimu wira wothe reke tu coordinate ithwothe welfare ya ciana njengata njira mwana angigathugunda mathie magure veturu macange mbeca cia kugura veturu or whatever mahuthirire niki ki mwana-ini ucio is it that ni social media makionaga mabururi maria mangi tondu ndigwiciria technology twari ready na technology maundu maria mekuo uthiaga ngone TikTok wathie video imwe njega iyo ingiroka you are not ready for it so there's a lot na ciana ici ri wathie mwana ungiaga kumugurira thimu thaici kana tablet mwana ucio na kuria ndariaga so reke twikire more effort on values twehererie maundu maya mangi mothe tondu uguo engineer igatiri mwana uyu raima society atwike ki agikorwo tene ni tuonaga andu twathomaga turi anene nginya mwana urahura mwarimu you know but ona akihura mwarimu kana akiremaga ri kwari na authority ni wetigikegera tondu mwarimu akukuhura na winuke muciari erwo ni uhitirie akuhure koguo ni kwari na guoya but ciana ici timakaga tha ici arakwira ihi I have a right oria wona America na ni njuga atiriri twi Kenya twita bururi ni twendete muno gutwika na kuhana mathiri ingi but are we ready really are we ready for career riu ri ni tha nyingi muno ni njuge atiriri ona borithi ni njitikite ni magirwo na gukorwo na mandatory counseling bururi ni maundu maingi muno maroneka reke tukorwo na institutions cia guthara either muciari kana mwana kana ona mwarimu tondu ona mwarimu uyu ri ta imagine ni kuri arimu makoragwo mena goodwill ari mwega no arareherwo all the trauma na ciana ici so o matwaraga mathina mao ku ni I think it's an all round kindu gigutwika ithuothe tunyitanire nigetha tuthaitire maundu maya njenga ni tuonete so many cases na nenga ni turiganagirwo na ruwa muno ni cukuru nyingi muno engineer sihete and we try we kind of move on very fast ukaigua he kiria cia bikwo but tutionaga results kungikorwo kwi andu mekuohwo ni undu taru acio arimu aria moi kungikorwo he mwarimu ui he undu toy wahanika na ndauge magirirwo kutwarwo na matwiro igotini tondu watho ugite atiri ungigakora mundu mwana kana mundu mukuru akinyanyaswo na nduge ona yo wagirirwo kuoyerwo ikinya riaki tondu ni twagirirwo gugithaitira andu aria angi koguo njuge there's a lot of toxicity and I think we have to work a lot na uhoro wa attitude towards life despite maundu maria marakihanika bururi uyu witu wa Kenya koguo ri tunyitanire as much as turahoya reke turore tunyitanire turi ithuothe njenga oho ngirikia ri he cukuru ndirathire na ndathie ri kuringana na interaction yakwa na mwarimu ucio ri ndigwire nie ndaririo wega whether ndi muciari kana ndi mugeni kana ki mwarimu ucio ni araigwa ena more power gukira we tondu wathie kuri we haya ni uthiaga ni tuigwete cases ginya kana karia keriga gukua ndie kana urari kana gakuire keretwo kakauga kenda ngai mwarimu kana nathi uria akauga mwana uyu ni gwetwaretwa arenda kuinuka but ukona mwana ucio ni akua niki reke mwana wa tone waku njengari wena right ya kuoya mwana waku thukuru anytime wenda kumuoya uthi atware treatment kavacokage but wonaga mwarimu ri en authority aruga de kuma muthe na kauma muthenya muna ugakora atiriri ndomu ciao ciena CCTV
nĩ wega nĩ ũndũ wa hihi ngero kana ũrĩa wonaga ũhoro wa ũhoro ũmwe na kĩ nĩ wega nĩ gũkĩgitĩra but privacy ya mwana ũyũ ĩha because on a normal person ndũthiaga kĩoro ũhingũrĩte mũrango you need your privacy as a human being so kwĩ maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo kũrora twĩ ta society tũnyitanĩire na arimũ and we have to work a lot na our education system na the whole thing that's another sorry irangenia muno tondu muthuri ucio muriganĩtie nake hau ucio niguo wĩra wake ni ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo to make sure ni kwagĩa security na muno makĩria ona mathukuru-inĩ maya maitũ ikua reke twanjie thutha bombo lulu reke tuke Saint Kizito. In fact, Saint Kizito ni yeah. Changuli. Yeah. Saint Mary's. Yeah. Darasha nyingi airitwa aitwa Amoy Girls. You know. Yeah. Na ginyagia umuthi uyu tutire twamenya Moy Girls gwathire atia. Darasha itanareka isti ciana cia utumishi. Ugathi ukiguaga maundu manene moru gwiciria hindi gutana kuona hindi ya Kibaki ino gucukuru cia settle you know nake auga andu othe mathie thukuru magithome then commissions iria cisetetwo there are so many mavuku maria mandikitwo recommendations ya uria kwagire no uko kuhana ni mavuku maingi muno thiini wa bururi uyu niha turathiira wrong ni recommendations itathomagwo tondu I think the only person wathomire recommendations ni Amina hĩndĩ ya Kibaki agetia imwe riria kwanjirie kuiguo ta kwena mihuhu ya thukuru ingicinwo agetie na akianjia gucoka ku implement some of these things no aria twi nao tuonaga tari oigeranio meciragia uhoro wacio what do we do on a security on a maundu tamaya no ngari arari uhoro wa CCTVs you know on a CCTV you know toigira igoti-ini is it admissible out on a kwa kuyo jaga tegio na itanaba otariri toru that is a very timely question kiuria kiwakiuria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩũhĩgia andũ na njĩra ĩyo no itanathiĩ rĩ nĩngwenda kwamba gũcokeria injini kaũndũ kamwe niĩ ũngĩnjikia ũkorwo wĩharĩirie injini nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kwanyu nĩ Mũrang'a na imwana iria mwateng'eraga nacio rĩ gũtirĩ ona kĩmwe gĩakĩraga nginya hau district Mahenya tondũ kwanyu gũtirĩ ateng'eri gwitũ nĩ Nyandarua kũu nĩkuo mũndũ wetagwo John Ngũgĩ imĩte